Ine ugenagia tondu nduriganagirwo nini ugenagia ngaumira thakarite ta thahabu maguta ni uhakaga njikaraga ndi mururu utheragia ngaumira njangararite ta riua. Amen. Onoraina wega kungira ni urui kungira goko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime muno Ngai witu amwike maundu mega iyo niyo moto yitu twamba kugathiriria Ngai tukauga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi we uthiaga channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga ugatushira ugatusubscribe-ira ugatwandikira thama G ugaturaikira Ngai witu kurathime muno na njira nene na umuthi ndina mutumia murata wakwa kana muiritu murata wakwa gitiguo etagwo Aris ni ajereire Aris tukoretwo tukigania nake ihinda inene muno ni umwe wa shabiki aria ngu a mitambo ya nikio kiigaga Ngai witu akurathimage muno Aris. Amen. Ni unjakaga muno. Thank you. Na Aris niwe watumite muthuri wokite haha wetagwo George no muririkane George uria warwarite ni higo ciari ndwaru na ni arutire shati na nginya nda yake yari na thina na ni acenjetie nginya kara agatuika wa yellow atumitwo ni Aris na Aris niwe twaheanire namba yake video-ini iyo twekite ya George tondu George ndari na thimu ugu angikorwo we no warutire kindu giaku ugisupport George ni undu wa murimu uria George ari naguo na mbeo twahanite hu yari ya Aris na Aris mbeca iria ciothe atumagirwo ona atumirwo igana ahuragira thimu ndatumirwo igana ni ndatumirwo 500 ndatumirwo 600 ei twakurathime muno na ndukariga no wari uke mbere ya George nditiguo ukijira George ambe uke na ni pole muno tondu George ni acokire akihuruka ni ahurukire no kinjira ni ahuruka murimu ni wahereire no ehereire na akihuruka pole muno tukiuga hatire undu tugukiuga ni Ngai tondu ni matua ma Ngai macio ni matua ma Ngai na undu ungi ningi wangenia muno ni ati muthurire warehete George no emuoka nake Mr. Maina ni tukumwita ni brother yaku ni tukumwita oke haha gwenda wambe ugeithanie ugeithia andu aya riu menye mitambo-ini ya nikio kiigaga live na hinda ria Ngai ndakurire no rio riega ni rio ria bata gwenda ugeithia andu aya umere maritwa maku officially umere kuria umite na Ngai witu ni agukurathima. Thank you. Karibu sana na wandirire murega thikiriria anikio kiigaga yes hamaritwa njitagwo Aris Waithira amuthuri ugwitwo Mucoki ni baba itu na gwitu ni kuria Muran'Ga kundu gwitagwo Mathioya kuu ni kwa nyumire na ndakiuga ni Guka wikire wega na aciari akwa ni mandumire ngeithi na mauga ni magutigwo makihoera thabari yo ya guka na gucoka meho koguo aciari akwa meho ni ega muno na matire na uru good nyambe njokie ngatho ni gukorwo ngionerwo mweke wa guka haha yes ni tondu ndari njuke mbere ya George otoguo rauga no tondu wa ngoro iria ndageire ya kwenda guteithia mundu ngakuona thina wakwa ngona wa mundu ngikiuga George ambe oke na ni hinda riakwa Ngai ni ekatia ni nyari kinyaniria ngacokeria Ngai ngatho muno na ni rio riri yes George twamwikite interview mieri iri mithiru niguo ndirona haha na ni wega inyu ari othe marugamire na George kana wamuhurire thimu ukimumiriria kana wamutumire ciringi 10 ma Ngai witu akurathime na ungikacemania no ndu Ngai ndakareka ugathekererwo kana ugaconoka na njira o yothe ati Aris Waithira Mucoki ati na Mucoki ni baba wanyu Mucoki ni baba itu riu baba wanyu urakitania nake wake handu hotwire Aris Waithira Mucoki no Mucoki ni muthuri wakwa niki
Kana rĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga? Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega na nĩrĩo rĩkinyaga. Yes. No mũndũ no ende mũno. No gũkorwo situation ĩrĩa ũrĩ ti andũ aingĩ mangĩgwĩtĩkĩra. Okorwo nĩ ta ngoro ĩrĩa niĩ ngoragwo nayo tiyo ĩna mũndũ ũngĩ. Nona rĩu ngakiuga ihinda rĩa Ngai angĩkorwo Ngai akuga gũikara ndio wa mũcoki. Gũikara ndio wa mũcoki. No ũndũ ũcio ndũnditũhagĩra. Aca. Ũcio ti ũndũ wa kũritũhĩra mũndũ. Ona kũrĩ na matarĩ na situation na matiretanio nginya na maithe. Yũranyita. Rĩu rĩ wauga kwanyu nĩ gwitũ nĩ Muran'Ga Mathioya na wodi nĩ Gĩtugĩ. Kũu nĩkuo ciarĩirwo? Andũ aingĩ manjũĩ Alice wa Nyangĩtĩ. Nyangĩtĩ nĩ itũũra ritũ. Ndarĩ cambĩki ũmwe wa station imwe yetagwo Kangima FM. Rĩu manduire Alice wa Nyangĩtĩ. Koguo andũ aingĩ nĩ manjũĩ ũguo. Ũciarĩirwo kũu? Njiarĩirwo kũu. Na ũgathomera kũu? Ngathomera kũu harĩa ndakinyirie. Tondũ kĩnjuge ndiaciarĩtwo ũguo. Ndaciarĩtwo ngĩthiaga ta ciana iria ingĩ. No ndakinya mĩaka 12 au 13 magũrũ makĩaga hinya. Maga hinya ngĩikara ũguo. Aciari twarĩ na thĩna mũingĩ. Mũingĩ mũno. Koguo aciari nĩ mageretie ũrĩa mangĩndwara thukuru ici cia andũ disabled. No nĩ maremirwo. Kũrĩa twathire tũkĩrĩha mbeca. Baba ng'ombe iria arĩ nacio akĩendia nĩgetha athome. No ũndũ ũcio ndwakinyanĩire tondũ andũ acio macokire makĩhinga thukuru ĩyo na magĩthiĩ na mbeca ona itathiĩte. So nĩ twarerirwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ aciari aitũ. Nĩ thĩna warĩ kuo mũingĩ mũno. Tiga thĩna nĩ warĩ kuo. No nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ihinda rĩrĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo aciari akwa rĩ marĩ aikari a kũu gĩcagi kũrĩmia. Kanyũmba karĩa twakomaga karĩ ka nyeki. Nyũmba yauraga tũkĩrera Maina, my brother. Tondũ we nĩwe mũkũrũ kwĩ Maina? Niĩ ndĩ gatagatĩ, ndĩ wa gatano. Koguo ndĩ wa gatagatĩ na harĩa igũrũ. Koguo ndarwara aya nĩ ndĩmarerete. Ndĩmarerete mũno nginya kũmahũrĩra nguo. Ndĩ ũguo ndĩ. Tondũ nĩgetha ngateithia mami tondũ arĩa ũtarahota ũguo. Tondũ erĩ nĩo makĩrĩ agima na ũmwe akĩrĩ na mũtumia na ũmwe arĩ nĩ mũhiku. No na so ona marĩ ũguo no tũteithirie mũno. Mũno makĩria. Koguo hakwa ingiuga tũreretwo na thĩna mũingĩ. Twarerirwo na thĩna mũingĩ. Na rĩu wanjirie kũrwara atĩa? Warĩ na mĩaka igana? Ndarĩ na mĩaka 13 hau. Ũguo wĩ mũirĩtu mũnene? Mũirĩtu mũnene. Nĩ magũrũ manjirie gũtura kana? Magũrũ rĩ ndathiaga cukuru. Kĩroko ngĩũkĩra kĩroko. Ndathiĩ gũthiĩ cukuru rĩ handũ ha gũthiĩ ũrĩa menyerete rĩ ngaigua magũrũ nĩ marandeng'eria. Nona ngagwa. Ndakinya cukuru rĩ ndaikarĩra desk rĩ twerwo tũthiĩ parade rĩ ndiahotire gũthiĩ. Koguo ndaikarire o hau gĩtĩ-inĩ. Sister yakwa ũrĩa ũbuatĩte rĩ ũrĩa tũbuatanĩte mũnini wakwa rĩ na sister ũngĩ rĩ mũrata rĩ makĩnyinũkia manguĩte. Manyinũkia manguĩte rĩ ngĩrehwo thibitarĩ gũkũ Nairobi nĩ baba. Andehe rĩ ngĩthwo mũrimũ ũkĩaga. Akĩgiginyana ũkĩaga. Rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ no njikaririe ũguo. Ndugatwo ũguo tondũ yatuĩka tarĩ polio na ndĩthondekeka. Rĩu ngĩikara ũguo. Baba akĩnjokia rĩu mũciĩ. Rĩu twakorirwo tũgĩikara na aciari ciakwa. So no hĩndĩ ĩyo nĩ ndakinyĩte hĩndĩ ngĩmena mũno. Nĩ tondũ okorwo nĩ sister yakwa ũcio ndĩrauga rĩ twathiaga Sunday school twĩ hamwe. No na rĩu ngarigwo rĩu arĩthiaga akandiga mũciĩ ngĩgĩa stress. Ngĩenda kwĩruta muoyo. Ndĩgeretie maita 5 no ndiakinyĩrĩirwo hau.
Riu nĩ hĩndĩ nyonaga atĩ ndiarĩ ngue ndarĩ ndũre Ngai endaga ũtũre na nĩgetha nduĩke kĩrathimo ona kũrĩ andũ aingĩ tondũ nĩ njũĩ ndĩ wa kĩrathimo harĩ andũ aingĩ kinya thĩinĩ wa mũciĩ witũ andũ itũra manjirie kuga atĩa gũtirĩ ũndũ maugire nĩ gũtiaga andũ a kwaria asa ndiaiguire watho rĩu ndũngĩkĩigua andũ makĩanĩrĩra na mũndũ no amenye kũringana na makĩaria no ndiaiguire asa tondũ nĩ gũgĩkoragwo maũndũ mangĩ thĩinĩ wa mũciĩ no ũkamaigua koguo rĩu harĩ niĩ ndiaiguire makĩaria ũndũ asa na nĩ wĩrutagĩra mawĩra maku hakwa nĩ ndĩrutagĩra mawĩra onokorwo tarĩu korwo nĩ ndathomire ũrĩa kwagĩrĩire rĩ rĩngĩ ona ingĩrĩ maobici tondũ gĩthomo nĩ ndaiguaga no ndiahotire gũkinya harĩa ho tondũ no igua kwarĩ thĩna nginyagia kũrĩa no thĩna twathomaga tamu ĩmwe tũkaingatwo tũgaikara mĩaka 2 mũciĩ nona ona ndĩna mĩaka ĩyo ndekorire ndĩ class 3 koguo class 3 ũguo twaragia nawe gathomo kau ndathomete no ko kau hũthagĩra na kuma mũrimũ wanjire wokire wĩna mĩaka 13 thaa ici nĩ mĩaka ta igana wĩna mĩaka igana rĩu kuma 97 kuma 97 tondũ nĩguo ndarwarire mweri wa 8 ngona mĩaka 28 ngĩhũthĩra wheelchair 28 mĩaka 28 no ũndũ ũrĩa njĩraga Ngai nĩ wega tondũ magũrũ matituraga nduturagwo nĩ handũ rĩu no nogire toguo rĩu tuoka na ngari rĩngĩ mainaine na ti kũinaina mũno kana rĩngĩ magande rĩngĩ njikarĩte ũguo itakũruta wĩra hĩndĩ ĩyo nĩ mekũinaina no matigiragia atĩ ta rĩu njuge gũkũ ndigũka aca ndituragwo na ndirĩ ndawa hũthagĩra ti Ngai ũcio nĩ Ngai he kana nyona wĩnako he kana nyona wendete mũno nginya profile-inĩ ciaku wega sister yakwa nĩ twana tũnyendete mũno na ti kamwe nĩ tũingĩ nĩguo niĩ hakwa ndirĩ mwana no ona kũrĩa thiaga moĩ ndĩ wa ciana nyingĩ tondũ akorwo nĩ ciana cia brother yakwa ũcio mũkũrũ rĩ mũtindaga nao citingĩikara kwao cikaraga harĩa ndĩ so nĩ ciana cinyendete kwĩna my sister koragwo kũu mũciĩ no ndarĩ ũhoti no ciana ciake rĩ na ciana inya hau no ũmwe nĩ mũgima nĩ ndĩcietheire mbeca cigathoma ũrĩa mũirĩtu ũrĩa mũnene form 2 na hena ge class 7 na hena wĩ 4 na he na 2 tondũ nĩ nginya wethera George mbia cia ndawa nĩ ngeragia mũno kĩrĩa niĩ nyũmbĩtwo rĩ nĩ njaga kuona thĩna wakwa ngona wa mũndũ tarũ nona njuĩrĩ ũguo hana njuĩrĩ nĩ kwenja ndenjire ndakora mũndũ ena thĩna mbeca iria ndarĩ thondekwo njuĩrĩ ĩno rĩ ngĩmũne ngĩkĩenja njuĩrĩ kai nĩ ũndũ wa mũndũ tondũ na ti witũ ti witũ no thĩinĩ wa ngoro yakwa ngoragwo na ũndũ ũcio wa kwenda gũteithia ona thĩinĩ wa mũciĩ ũthiaga kanitha kũ thomaga kanitha wa ACK ũguo we mũhonoku nĩ umbũraga Jesũ nĩ mwathani true I know that ingĩka maũndũ macio mothe ngoro mwathani nĩ akĩriganĩire aca mami makĩrĩ oho wega mami nĩ ega mũno na mzaĩ na baba nĩ mwega mũno na nĩ njũkire gũkũ ona nĩ ngũmwĩrĩte angĩhota no ahũrĩrwo thimũ umugeithie na amenye nĩ ngĩkinyire ehe namba yake 0715 tumuhurire oro rĩu kwani iko nini 0715 887 423 maino nawe nĩ ndĩrenda ũke haha George hebu letea maiti kakiti hapa na umwekee hizo mzigo
Hello. Baba nĩ atĩa? Tũkinyire wega ĩ. Ĩni. Ndĩ gũkũ rĩu. Twĩ mĩtambo-inĩ rĩu. Mwĩ mĩtambo-inĩ. Rĩu tũrahũra thimũ tũkĩonagwo nĩ andũ ũrĩa tũrakũhũrĩra. Ndũkĩgeithĩke mũno. Nĩndageithĩka mũno mzai. Twĩ haha na Arĩci. Ndakwĩra ũkĩgeithĩke mũno. Nĩndageithĩka mũno ĩ. Nĩ wega. Rĩu twĩ haha na Arĩci na Maina. Nĩmakinyire o wega. Nĩ wega Ngai mbere. Ngai mbere no nawe Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na Ngai akuongerere matukũ ma gũtũra mũhuro wa riũa. Na onawe nĩ ũkuona magegania ma Ngai thutha ũyũ. Amen. Nĩ tondũ etagwo Ngai. Asante sana. Thengiũ mũno nĩ kũmanyita ũgeni. Ndagĩkena. He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ teithũrithia muoyo wakwa he rũhiũ rwa njomo. Nĩguo. Atĩ ũyũ waku wa mũmwĩrĩ ũkĩmũteithũre he hĩ-inĩ cia mbogo, tũnua-inĩ twa ngatia. Maũndũ macio mothe nĩ marĩa makoraga mũndũ. Gũtiramakania maũndũ marĩa mũndũ agereire kana nĩ mĩaka mĩingĩ, ũhoro ũkoniĩ ũreri, ũhoro ũkoniĩ mũirĩtu ta ũyũ ũgwĩtwo Arĩci. Maũndũ macio mothe nĩ macokaga makariganĩra, mũndũ akaugaga atĩ maandĩko maugaga atĩ mahanaga ta mũiyũro wa maĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka ũrĩa ũririkanagwo. Atĩ haha nĩ harĩ na rũĩ no rũu rũtikoragwo ho. Ũguo maũndũ maya mothe no marĩcoka na thutha tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Otherwise Ngai akũrathime mũno, na nĩ njũĩ twarĩkia no megũgĩcoka ona thayũ, nĩ megũgũkinyĩrĩra o wega. Asante sana. Thengiũ mũno. Maandĩko macio maugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ithuĩ tũtirauga nĩ kũrarĩ corona kana nĩ kwarĩ El Nino. Maũndũ maya mothe Maina nĩ kũririkanwo maririkanagwo ũrĩa matũraga kana ũrĩa gwakoragwo. Tukaugaga Arĩci arĩ kana tũgathiaga video-inĩ ici tondũ intaneti ndĩtharagia, ũkeraga andũ ũũ nĩ niĩ. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe na ndũkone ta ndĩrarota na niĩ ndirĩ mũrogi na ndithũcaga mbũgũ tondũ o mũndũ nĩ arĩ mũthũcĩre wake. Rĩu niĩ thũcaga na njĩra ĩno. Nona ũguo Ngai agũciarire wĩ mũgima. Ndakwĩra rũcinĩ no ũkĩre uge mbu nyũmba, andũ marigwo nĩ kĩ Arĩci arauga mbu. We ũgĩthiĩ kũu ũkore mũndũ ũrarũgarũ tondũ nĩ kũrĩ Ngai Maina. Ngai ũyũ nĩ akoragwo kuo tiga gũthaka. Na Maina Ngai akũrathime. Ũndirikane ciugo iria ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrehete George haha. George nĩ atũmire make nginya ngĩcokera mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na maica marĩa me mbere yakwa. Tondũ ũcio nĩ mũndũrũme o ta ithuĩ gathuri. Na ndũgathake na situation ya mũndũrũme ũrĩa George ahanaga. Niĩ ona nderire Ngai ndũkareke mũthuri ũyũ aturwo nĩ ruo rũrũ rũngĩ. Ũmenye njĩra ĩrĩa ũkũmũhonia nayo. Eherere ruo rũrĩkũ. Githĩ ndakĩhonire o gĩa biũ. Tondũ ũguo nĩguo Ngai endire gwĩke atĩa. So onawe Maina Ngai akũrathime mũno. Na niĩ no hoe Ngai tu ndakareke onoge mũno ũtarĩ ũratonga. Tondũ niĩ ndingĩkũhoera kĩndũ kĩngĩ. Ingĩkũhoera mbia. Niĩ ingĩenda ũtonge biũ. Ũtonge biũ ũrĩa arũme matongaga. Wenda kwĩyũraga na mbia ciaku. Shauri yako. Tondũ mbeca nĩ cia mũndũ na nĩ wĩkaga wega mũno. Warehire George, rĩu ningĩ nĩ warehe Arĩci. Nĩ ũrĩ ngoro nene mũno gathuri na theru. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Rĩu rĩ ndona muoka na ngari ĩngĩ haha. Ngari ĩno rĩ ngoretwo ngĩteithia andũ aingĩ mũno. Ndinoka nayo atĩ kwĩnake ndigĩte. Aca. Njĩkaga ũguo ta rĩu ĩno nyambe njokerie mheshimiwa wa gwitũ ngatho. Nĩwe araheire. Mheshimiwa ũrĩkũ? Edwin Mugo Gĩcũkĩ. Edwin Mugo Gĩcũkĩ. Nĩ Kanjora nĩ mũmbunge. MP. Edwin Kanjora. Edwin Mugo Gĩcũkĩ. Yes.
abangire ũndũ mwega mũno na akĩmenyithia andũ disabled arĩa mangĩbatara wheelchair ici maheo, na agĩraga mũndũ kwao mũciĩ na akamũtwara o kĩrĩra-inĩ, na nĩ kũnene tondũ tũrĩhaga 300 gũthiĩ na gũcoka. Na rĩu nona ndũmũrekia eika mũgũthi mũrĩ erĩ, koguo nĩ 600 akũgĩra nja arĩ gũcokio o hau nja we mwenyewe na akandĩka andũ tondũ nĩ kũnene mathioya tondũ ahũthĩrĩte mathioya othe, koguo nĩ arutĩte ngari cikagĩraga andũ cigathi mũndũ agathimwo wheelchair na akainũka nayo. Koguo nĩekire ũndũ mwega mũno, ũndũ itonaga tondũ tũtirĩ twekwo nĩ mũndũ ũngĩ ũguo, aca nĩarekire gĩko kĩega na gũteithia mũndũ ũrĩa wĩna wathe ta makania hutia ngoro ya Ngai. Rĩu mũndũ ũcio no ndĩmũcokerie ngatho mũno MP witũ Edwin, na nĩ wa goro tondũ nĩagĩkĩte maũndũ manene, nĩwe aratũheire ici ĩno rĩu. Na rĩu ndĩna ya gũikarĩra mũciĩ, ĩno nĩ ya gũthiĩ na nĩ hete andũ ta 19 kũguo ici no agakũhe ici uheane tibe ngahũrĩrwo thimũ ngerwo nĩ kũraheanwo wheelchair kũna, ngamenya kwĩna mũndũ ũtarĩgĩra wheelchair, ona ũtanaigua ngamenya kwĩ mũndũ ũrĩa ũka harĩa ndĩ anjũrie kana he handũ ingĩona wheelchair. Tondũ ũndũ ũrĩa niĩ ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ wheelchair ya mbere rĩ ndaheirwo nĩ mũthũngũ tondũ baba akĩndwara thibitarĩ athiĩ anjoete ũguo, no nĩwona ndĩ mũnene, koguo ndiarĩ wheelchair, ndaheirwo nĩ mũthũngũ aukĩte kanitha ĩmwe na kũu gwitũ, akĩigua haha hena mũndũ ũngĩbatara wheelchair, athire akĩhe na nĩ hanene na agĩcoka akĩnyinũkia mũciĩ. Ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ atĩ ona ni no nyende ingĩkanagia indo rĩ ngateithagia andũ, nĩkĩo wonaga ndĩ na ngoro teo. Ngĩcoka ngĩhewe ĩngĩ Nyĩrĩ, mũtumia wetagwo Mĩrĩ wa Nja, acoraga mbica na kanua akĩnjĩtĩra wheelchair. Niĩ ndirĩ ndagũra wheelchair matukũ macio mothe 28 yes ndirĩ ndagũra. Koguo ngagĩa ũndũ wa atĩrĩrĩ, ingĩigua handũ hena wheelchair ngagĩra ngaiga ha nĩgetha ngahota kũhe mũndũ, tondũ thikũ ici rĩ wathe ũrakora mũndũ o rĩmwe, wona ũkaigua mũndũ ũcio nĩ agũthwo nĩ stroke aga nginya mũndũ na rĩngĩ nĩ mũndũ mũritũ. Ta rĩu ya mũico rĩ yatwarirwo kũndũ na kũu Kangĩma nĩkuo yagĩrirwo na hagĩrirwo ro mũciĩ, na nona nĩ kũnene tondũ nani ngĩthi ngari-inĩ nĩ ndĩmeraga atĩrĩ, mũngĩigua mũndũ ũngĩenda wheelchair mũnjũrie, okorwo ndirĩ njũrie mũndũ ũngĩ ũrĩ, tondũ wheelchair ici nĩ kwendio ciendagio. Yumaga atĩa? Ĩno ta rĩu ĩno nĩ ya 70 ngiri. Jehova, nona rĩu ũkona atĩrĩrĩ, tondũ ona ngĩũragio ona ta rĩu ici ndagĩũka ngĩũragio kana nĩ kũgũra, ndameresa niĩ ndirĩ ndagũra, na ngĩkorwo ndirĩ ndagũra ndĩna right ĩrĩkũ nyendie ngiri 70 ndingĩendia. Na nĩ kĩĩ ĩroneka ya kĩrathi gũkĩra ĩno? Ĩno nĩyo ya kĩrathi? Ĩtarĩ ya kĩrathi tondũ ta rĩu ĩno mũndũ rĩ angĩkorwo ndarauma nyũmba rĩ aikarĩrio hau rĩ nĩekũ, na bamĩrĩ yake nĩ amĩhũthĩria mũrigo. Koguo ndauga atĩrĩrĩ, ngari ĩno no ndĩmĩrehe tondũ ta rĩu tiga George okire na agĩteithio, ndingĩririkana wega ũcio, nĩkĩo ndagĩa ũhoro wa kũririkana wega ũcio ndekirwo, na nĩ tũrerwo wega atĩ ũngĩkwo wega geria gũcokagia ngatho. Woka kũheana ĩno ndoka heane haha, mũndũ ũngĩkũria no abatare, tondũ ona na gũkũ Nairobi ĩno kũrĩ onao rĩu no nĩ mũgũcoka nayo? Ĩno ngũgũtigĩra we ũheane, noigua nĩ heanĩte na ndinogete, harĩa ndĩmĩonaga no ndĩoyaga na ngahe andũ angĩ ũrĩa ũrabatara gũteithio. Ndoka nayo tondũ ndirĩ na mũndũ ũngĩ thaa ici njiguĩte ũngĩheo, nĩgetha nawe ũheane, tondũ waheana nĩ ũkamenywo atĩrĩrĩ mĩtambo-inĩ ĩyo nĩma nĩgunaga.
ya nikio kiigaga nigunaga tondu riri angĩkorwo nĩ wahe mũndũ kanyamũ gaka rĩ itangĩokire rĩ nĩ ũngĩakĩonire rĩu ũndũ ũcio rĩ ĩno ndĩrenda ngũhe ũheane nawe rĩu rĩ twĩrĩtwo twĩrute gwĩkaga wega ndeciria atĩrĩrĩ ndeciria njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi kĩaguo Maina tondũ nĩreka mathabu mũno marĩrĩ gĩtũmi kĩa Arĩci arware magũrũ rĩ tũtingiuga arwarire nĩgetha mũndũ ũyũ akona wheelchair ĩno ĩtoo nĩ kuona mũndũ kana nĩgetha andũ arĩa anahe wheelchair makaciona na bado no tuge o ũguo nĩ ũranyita ndeciria atĩrĩrĩ kĩũngai rĩu nona wheelchair iria Ngai abangĩte Arĩci nĩ egũciheana mũtũrĩre-inĩ wake aheana ya mũico Arĩci no agathiĩ na magũrũ I'm telling you gwĩtĩkia ũguo ndakwĩra nĩ wega mwĩroreri anjĩtĩkĩrie ni sound ũguo tondũ korwo Arĩci ndwagĩrie na thĩna ũyũ rĩ twĩte thĩna rĩ mũndũ ũyũ angĩaruta wheelchair ĩno ndangĩona ũcio ũngĩ waheire ndangĩona ũrĩa ũngĩ tũkaherwo ũcio ndangĩona tondũ no kũgiĩka angĩakorwo akĩgiĩka mũhĩtũki wa kĩgeranio no nginyagia akaheo kĩheo Maina gwĩtĩkia ũguo ndakwĩra Ngai ti mũkĩgu mũtikae kũhenio nĩ mũndũ na mwĩrĩ ũyũ mwene nĩ Ngai nona nyamũ ĩno Arĩci ĩno waheana ĩno na niĩ njũĩ ĩno tiyo ya mbere kũringana na ũrĩa waria nĩ ũheanĩte nyingĩ nona ĩno nĩ ya 20 nĩ ya 20 nĩ ndaigua kaũndũ na ti kwendete angĩendia nĩgetha ndĩteithie nĩguo ndakĩona rĩu na angĩkorwo ĩmwe nĩ 7,000 rĩ 20 nĩ mbia cigana niĩ nĩ ndamaka mũno ĩmwe nĩ 7,000 times 20 times k 20 nĩ itarona wega kana nĩ atĩa nĩ itarona wega nĩ ũrona nĩ mirioni 1,400,000 gathuri na Maina ndũrĩ wagĩa na tamaa cia kũmwĩra nĩ twendie ĩno ndangĩtĩkĩra yani ũheanĩte wheelchair cia mirioni 1,400,000 Arĩci tondũ Ngai no ahe nyingĩ gũkĩra icio mirioni tondũ nĩ ngeragia tu atĩ mũthenya wa mĩthenya ona korwo no hote kana nyone mbeca ũguo niĩ no ndeithie andũ arĩa mena mawathe mũno na to acio na angĩ mena mathĩna no hote tondũ Ngai nĩahete ngoro ĩyo Ngai akũrathime mũno amen Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ metware na magũrũ Maina na tondũ tũkaririkana matukũ maya Arĩci Ngai witũ arotũma ũthiĩ na magũrũ amen maku na gũcokeria hinya waku ithuĩ tũtikwenda kũmenya nĩkĩ gĩathire na mbere ithuĩ tũtikwenda kũmenya kana nĩ mũndũ wahũthĩkire kana nĩ kĩndũ kana nĩ kĩĩ ithuĩ tũtikwenda kũmenya tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ona wheelchair tũtikwenda kũmenya kana nĩ buraithi yahũthĩkire kana kanyũi kana cindano ithuĩ tũtikwenda kũmenya ta atĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ona kĩ no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma Ngai ũrĩa wĩ igũrũ Arĩci nĩonaga niona ndingĩaga thĩna atĩ nĩ gũkorwo ndĩna wathe ta atĩ ndũturagwo nĩguo wanjĩra ndituragwo na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ gũkorwo ndĩna wathe rĩ hihi harĩ gĩtũmi kuma he Ngai nĩguo nduĩke kĩ kĩrathimo tondũ ona thĩinĩ wa mũciĩ witũ nĩ kĩrathimo kĩao no igũtwa komaga kanyũmba ka ndoro brother yakwa ũrĩa mũkũrũ agĩaka kamabati thaa ici mami araikara ya ihiga amen kũhĩtũkĩra harĩ ni Ngai sister yakwa rĩ ngĩmwethera wĩra koguo rĩ wĩra ũcio nĩ ũramũteithia na nĩguo ararĩra nĩkĩ itangĩrĩ ũguo no kona ingĩrĩ kĩndũ gĩtarendeka ndingĩteithia mũndũ ingĩrĩ kĩndũ oro ũguo no nĩ ngenagĩra Ngai ona kũndũ ũguo nduire no ndĩmũkenagĩra
Ngai amũrathime mũno. Amen. Maina Ngai akũrathime. Ya kũrathime. Nini ndanona andũ me station-inĩ ta ĩno na maikaraga makĩrĩraga maithori. Nĩ tondũ wa kũmenwo nĩ andũ itũra nginya nĩ andũ wao. True. I know that. Nĩkũiguire ndakũria andũ itũra maugaga atĩa. Tondũ ndanacemania na cases ta icio. Na Alice Ngai akũrathime. Amen. Ngai arogwĩka maũndũ mega. Amen. Nĩ tondũ Ngai e muoyo. True. Mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ũyũ nĩ Alice wĩ haha. Ũyũ nĩ Maina nĩ brother yake. Ndemwe nĩ brother yake na nĩwe ũkire na Alice. Ngai akũrathime Maina o rĩngĩ. Amen. Niĩ njĩtagwo ithe wa Maina ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaugĩte mũndũ ũngĩenda kũhe Maina wĩra. Nĩ twaugĩte ũguo na tũkĩheana namba ya thimũ. Ũgĩtiguo? Maina ndũgakorwo wĩna ihenya. Ngai ekaga maũndũ manene. Gũtiramakania kana wĩra ũkuonekana diaspora. Aca. Kana ũkuonekana Europe. Kana ũkuonekana UK. Kana ũkuonekana gũkũ Kenya. Nĩ tũhei Maina wĩra. Nĩ tũmũhei wĩra. Nĩ tũmũhei wĩra. No anga ũkĩnyua njohi? No anga ũkĩrĩ tamaa? Indo ciene? Yes, no wega kũũria ũguo mĩtambo-inĩ. Nĩ tũhei Maina wĩra. Nĩ tũmũhei wĩra. Nĩ tũhei Maina wĩra. Mũndũ ũngĩkorwo ena wĩra Maina angĩruta nginya wĩra wa moko kana tiguo? Ona wa moko. Nĩ tũhei Maina wĩra. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Tũmũhe wĩra ona ngoro wĩra ũcio wĩ kũnene bata nĩ tũmũhe mũcara ekũhota kũmanĩnji. Ihinda rĩa kinya akahota kũmanĩnji akainũka. Akahota gũteithia bamĩrĩ yake. Akahota gũteithania na Alice na baba wao na mamu wao. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi kĩaguo. Na Maina Ngai nĩwe gũkuonekanĩra na nĩwe gũkũhe wĩra. Njoke haha nĩ ũndũ wa Alice. God bless you so much my sister. Thank you. Ngai akũrathime mũno kairĩtu. Amen. Na utaenda mbari. Na ũgũikara gũkũ thĩ nginya rĩrĩa ũkaigania. Yeah, amen. Alice nĩ araheana wheelchair ĩno. Na Alice ndaraheana wheelchair ĩno atĩ nĩgetha andũ marware. Nĩgetha maheo wheelchair. Aca. Ona Alice no akene mũno andũ arĩa othe ahete macoketie. Yeah. Mathiĩte na magũrũ nao nĩ kũciheana maraciheana. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa Alice. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende wheelchair niĩ ndĩkĩrĩ ũ njuge ndũkamĩgĩre. Na niĩ nĩ ndatigĩrwo mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩyo yatigĩrwo wheelchair ĩno. Angĩkorwo wĩ hau wĩ mũthuri kana mũtumia kana mwanake kana mũirĩtu githĩ ona mwana twathi nayo. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende wheelchair ĩno na matikendie na wendie at your own risk. Ici ti cia kwendia. Nĩ kũheanwo yaheanwo. Na githĩ tũtiganagĩra irumi. No ahĩtia wendie at your own risk. Alice umĩte Mũrang'a Mathioya oke aheane nyamũ ĩno for free nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna wa wheelchair. Angorwo wĩna thĩna wa wheelchair kana nĩ ũĩ mũndũ wĩna thĩna kana we wĩna ũgima wa mwĩrĩ no nĩ ũĩ he mũndũ ũngĩenda wheelchair. Hũra namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Na niĩ no njuge mũndũ angĩkorwo ena mũndũ ũngĩenda wheelchair kana wĩ hau no wende wheelchair ũthiĩ ngarama ya gũka gũkũ mĩtambo-inĩ nĩgetha ũke tũkũnengere eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga makĩonaga no mĩikarĩre na nĩgetha tũrathimithie Alice. Amen. Tũhũrĩre namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ngũcokera nĩ 0723 023 684 ũke ũgĩre wheelchair ĩno. Ĩno nĩ yaheanwo nĩ Alice na ngoro theru. Amĩheana na ngoro theru. Aumire Mũrang'a. Aumire Mũrang'a nĩgetha oke amĩheane. Na gwatuĩka nĩ arega gũcoka nayo
Toni ona ngoro yakwa gwiciritie atiriri Maina. Inyuĩ mũcoke nayo. Mũndũ ahure thimu tono tukuheana namba ya Alice amigire Muran'Ga. Nĩ rĩu twambire kubishana kidogo na Alice mutanaingira mitambo-ini. No Alice akiuga atiriri ndaracoka nayo ringi nĩ ũndũ wa mĩcokere ya ngari. Nĩ tiguo njiguire mauga. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekundeithia na tutikwaga handũ ha kũmĩiga. O gũkũ na kaba tũrĩhĩre harĩ ĩrĩa ikaraga nginya rĩrĩa ĩrĩona mwene. Na no njuge ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ njugaga kaingĩ mũno Alice. Ona na kũu mũciĩ kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩenda gũka gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩgetha eyarie kana arĩrie andũ mwĩre yoke. Mitambo no yũkĩte nĩgetha tũteithanie na andũ aitũ. Nĩ tiguo? Tondũ andũ aingĩ mena mathĩna. Mena thĩna. Rĩu rĩ Alice rĩ ũngĩenda kwĩra andũ ya mitambo ya nĩkĩo kĩigaga atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩa mwega ingĩamba kwaria nĩ andũ arĩa maikaraga na andũ arĩa mena mawathe. Ũndũ wa mbere mũndũ ũcio wĩna wathe no akoe kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wanyu. Mwendei, muonie wendo na mũmũtiriti o ta ũrĩa, tondũ andũ arĩa mena mawathe nĩ andũ matiganĩte. Kũrĩ ũtangĩũkĩra, kũrĩ ũtangĩikara thĩ, kũrĩ ũraita rũta, yani ũguo. No angĩkorwo hena mũndũ wĩ hau meciria make me sabata makwa, tondũ makwa makoragwo meigana. Makwa no 150. Mwanie ikawĩra karĩa angĩruta nĩgetha rĩrĩ ndagatuĩke mũrigo mũno harĩ inyuĩ, na mũmuonie makĩria nĩ wendo twendaga. Tondũ ta rĩu ũguo hana rĩ tiga nĩ amanyonirie wendo rĩ ũguo ndĩ tiguo ingĩ rĩ ko njĩrire Maina ndehe arege rĩ no na hau nĩngĩcokirie njuge atĩrĩrĩ ndĩmarĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ twendane thĩinĩ wa mũciĩ na mũciĩ ũcio wanyu no ũkorwo wĩna kĩrathimo. Na ithuĩ andũ arĩa twĩna mawathe agorwo nĩ mainainaga ndanoga. Ithuĩ andũ arĩa twĩna mawathe tugerie, tondũ reke njuge tiga nĩ nitarĩ marakara mũno rĩ andũ arĩa me mawathe nĩ marĩ marakara. Very true. Na makatamuka ciugo utangĩenda. Nĩ ngiragĩrĩria mũno ndiendaga kũrakara na nĩ gũtirĩ mũndũ ndakaragia. Na nĩ ngoretwo na ikundi cia andũ arĩa disabled tugakorwo tukĩona okorwo nĩ table banking kwĩna mwana wĩ mũciĩ mũciari ndarĩ na kĩbarũa no na table banking tũngĩka mũciari nĩ ekuona 2,000 athiĩ aige kabiacara ka nyanya. Koguo mwana wĩ nyũmba wĩna wathe rĩ ndarĩ rĩa thĩna tondũ ena kĩ nyina ena wĩra kana ũrĩa ũramũtiriti. Njuge andũ tacio rĩ makoragwo magĩciria gwĩka tũũndũ na ũguo ũtũũro nĩ ũkũhũtha na mĩtũrĩre ya andũ tacio nĩ gwĩka atĩa nĩ kũhũtha. Ndauga ndĩna twana thomithagia na nĩ ngeragia ta rĩu nyambe njokerie o mũhecimiwa ũcio ngatho. Mweri ũcio ũrarĩ ho rĩ ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ ona wĩra wakwa ndirahotaga kũruta. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Gũtuma burana. Maka burana. Nĩ ndarutirwo nĩ mũirĩtu nake tigarĩ na wendo rĩ ndangĩaumire Kĩrĩnyaga oke gũkũ na nĩ ingĩakuonia kabica gake. Ndangĩaumire Kĩrĩnyaga oke gũrĩa gwitũ mũciĩ tũikare nake mĩeri 2 abundithie na ndirĩ kĩndũ ndĩramũrĩha. So tũkerutaga na andũ tacio nĩokire na akĩnduta nake baba akĩendia ng'ombe akĩngũrĩra macini. Ndikoretwo ngĩruta wĩra ndĩrarĩ na thĩna wa mwĩrĩ hena handũ ndĩrekaga operation na mũhecimiwa nowe waheire 50. Ĩrathime Edwin Mugo thondekwo. Koguo mũhecimiwa nĩ akoretwo akĩngenia ona mawĩra marĩa areka thĩinĩ wa Mathioya nĩ akoretwo akĩngenia. So ihoya rĩakwa nĩ atĩ tũnyitanĩrĩre andũ acio mena mawathe arĩa mena mathĩna tũnyitanĩrĩre na twanyitanĩrĩra ũguo rĩ tũgũthiĩ na mbere. No njuge tũcokerie mũhecimiwa Edwin Mugo
MP wa Mathioya ngatho officially tuge Ngai witu akurathime muno muthuri Ngai witu akwe hinya no kiriririe gwika wega na andu a Mathioya mukaroraga wira uria murarutirwo ni andu aria twacagurire tondu wira twacio urarutwo ni Edwin Mugo eta mubunge wa kwanyu ni twagirirwo ona hindi ingi tukamucokia handu hariku handu hau ni tondu angithi anenehete ri thio twagike maundu manene ti hindi ciothe mundu akoragwo guaranteed kana ati ugakorwo wi mwega no angikorwo ni ahotete kuruta wheelchair teno nigetha nake Alice aheane no ri na githi ndrona uria kirathimo kiu kirathie gitambanitio oguo no tumucokerie ngatho muno tharuti one yaku muheshimiwa Edwin Mugo mubunge wa Mathioya na Ngai witu akurathime muno na kuongerera matuko ma gutura muhuro wa riua acoke ongerera maitho maku utheri uhote kuona maria me mbere na ahote kuona aria matahotete kwiyumiria itondu kwi mundu uri ona wathe no ndahotete kwiyumiria no Ngai no ahe muthuri tocio utheri wa maitho ahote kuona ahote kuona maria me mbere oguo my brother Edwin Mugo, God bless you so much na Alice ni agucokeria ngatho muno guku mitambo-ini ya nikio kiigaga na no nyende onawe uke giti-ini giki muthimu mwire oguo ona akiuke mitambo-ini ino nigetha twaririe andu uria andu magirwo ni gwika wega tondu no ke atutaririe wega aturutire ngoro yake gwika wega ni atia tondu ngiona mundu ureofa gwika maundu ta maya ri githe mundu ucio twabundithirie andu uhoro wa gwikaga wega so Ngai witu ona inyu amurathime muno na njokere ungikorwo wi hau na ni uri na wathe na ni ufataraga wheelchair ikaga ni ndamenya umuthi yuma 70,000 ni ndiui ona makiria hura thimu ya mitambo ya nikio kiigaga wheelchair no yarutwo ni Alice Waithira aumire Muran'Ga Mathioya amirehe ni ahurire thimu akiria ni arenda kuheana wheelchair na ni ndamurire ni ndire mundu ingihingiria tondu ino mitambo ti ya mundu mitambo ino ni ya nikio kiigaga family na we uri umwe wa family ya mitambo ya nikio kiigaga na angikorwo wi hau na nduri na wathe na ni wi kwi mundu wendaga wheelchair akaga hurira thimu kana hure namba ya mitambo ya nikio kiigaga turikanire nawe muke nginya guku no cio rafatara wheelchair tuke tumiheane na mikarire andu makionaga tathikiriria na ti ya kwendia wona wathi kwendia nawe nginya ruciaro rwa kana we chunga sana msitumie hii baka yes eno ti faidi kiri naigwa kihumo ndambirie ndia guthe no gwi kundu twathia gwetha tugure ngiri 60 na yari araithio oi hale Ngai akurathime na no nyongerere kaundu kangi njugi atiri mundu ngenda gu support Alice tu matu mundu ngenda gu support Alice to nginya Alice atume ungirora condition ya Alice and you are very smart ndio nikigitumire ndigano ni gukwira thank you we smart reke ngwire na ni ungihota ngora we smart umenya we smart mundu ngenda gu support Alice na njira o yothe guku tu kari ngihoya kangie nigetha ngahota guteithia andu taya ni ukugia ni amen we ona urabatara riri nuna gakari gaka getagwo riri gapaso kana gaviti o kanini tu ni hoya ka muno riu ona ndukuhoya ringi ungiona utinda ukihoya ri iyo ria kutire kinyu riu tiga kuhoya riu ira Ngai ni wega riu ngari ni guka nona wheelchair 20 milioni 1,400,000 ona Ngai ndagikuhe kau kamana milioni amenye ari kurihaga atia itiguo urabatara o gapaso kana kaviti kana karaktizi uthiage nako riu ungiukire nako wikirite no na hau thutha neno haria waciko gaikarira yaku ino ingi tugoka tukaheana Ngai ni egukuhe amen ungikorwo wi hau na ithuĩ gũkũ tũtiũkaga kũhũra biacara ungikorwo wi hau na no wenda gu support Alice na njĩra ĩrĩa ũngĩona yagĩrĩire no kwa gwaku kwĩna ngari 4
maria manene na kangä ke hau ya gutwaraga ciana yatwaraga ciana cukuru gwituika nä yaga mwene ndå hå rä re arä ci thimå mwä re å kawega kari gaka seriously no imagine må ndå ahå rä te thimå tå ngä å ka kwaria å horo wayo haha githä tiguo na no korwo wä hau hihi na no wende gå support arä na njä ra ya atä o må ico wa mweri nä ndä supportaga arä na ciringi ciakwa 2,000 kana 1,000 kana 5,000 kana 10,000 no korwo wä diaspora kä jumla no korwo wä Europe either Belgium kana kå mä ya Spain no korwo wä America Seattle Boston Massachusetts Texas Dallas na no wende gå support arä na kä rä a gä othe å ngä korwo nakä o onangwo nä ciringi 100 rä a gå kå Kenya nä tå må support na nä hoyaga må no Ngai angä ndeithia rä ta rä u nona andå acio me mawathe me mathä na maingä kå rä wohagwo daipa haya daipa ici korwo niä no nyone mbeca nä njugaga no hote ngagå raga indo ta icio ngathi ngacerera andå ta acio nona ngamahe nona rä u nyonaga må ndå ena thä na rä u njokaga nyå mba kå rä ra tondå ta rä u kwä na må ndå ndateithirie arwarä te ndakombire tara na ä na mä aka ä yo na ndirä ndamä rä ha 29 Ngai Jehova 29 no ndicionaga kai ngiri wakombire nä å ndå wa må ndå å guo nä guo ndå å rä a nyå mbä two naguo angä korwo wä hau ta njä ra angä korwo wä hau na no wende kå rä hä ra arä thiri å cio wa 29 akombire tara nä getha ateithie må ndå na thiri å cio wä na mä eri 2 mä aka ä rä na ndä rarä ho ngä teithia rä u George na to George andå aingä angä korwo wä hau na no å rä hä re arä ngä heana ndä raheana ndä ona thire no ndingä endie tondå kä ndiä ndeithio koguo må ndå angä enda kå ni support rä no ani support namba yaku ya thimå nä 0710 reke ndä miuge arä niä reke ndä miuge arä niä tondå ndakå miuga wegega namba ya Aris nä 0710 46 89 27 ä yo nä namba ya Aris 0710 46 89 27 å ngä enda gå support Aris na njä ra o yothe na kä rä å ngä korwo wä nakä ona kana nä ciringi 10 Ngai nä agå kå rathima å ngä enda kå må rä hä ra thithi å cio wa tara wä na mä aka ä rä akombire 29 nä getha ateithie må ndå no namba ä yo å kå hå thä ra 0710 46 89 27 na å ngä korwo wä hau no wende kå he maina wä ra å kå hå rwo namba ä yo ya Aris na Aris wa må hå rä ra thimå nä gå kinyä ria maina riboti no å korwo ndå rä ona kä na nä njugaga maingä må no no å korwo ndå rä kä ndå ona å ngä teithia Aris nakä o no no å må hå rä re thimå å må mä rä rie kana å mwä re reke tå hoe thimå-inä cokerie Ngai ngatho na tå mwä re nä wega kana å må appreciate å mwä re nä thengiå Aris na Ngai akå rathime na akå ie matukå maingä tondå nä kå rä kwaria gå kä rä te kå he no å hå rä re Aris thimå na Aris thimå yake nä we woyaga Aris thimå yake ndä horaga tondå nä twaragia nake kaingä må no tå kä rä kia nä getha tå rä kie må ndå wä hau nä arabatara wheelchair nä agiä kä te ihinda inene wheelchair ä haha yarehwo nä Aris erutä ra auma Muran'Ga mathioa nä getha oke amä heane gå kå mä tambo-inä ya nä kä o kä igaga no namba ya mä tambo ya nä kä o kä igaga å kå hå ra 0723023684 oke no rä å ramä batara gå ikaragä ra nä getha tå ke tå mä heane rä u ningä officially nä getha ona Aris one nä twamä heanire na Ngai witå nä egå kå rathima na ti ya kwendia hau nä tå gå cokera tuge ti ya kwenda ti ya kwendia mwathi må thiä na wega mwathi Ngai amå tongorie na amå kinyie oro wega na niä ndi å rä a tå rä kaga ona korwo no å gä å kage mweri rita rä mwe rä tå komä rä ria andå arä a mena mawathe rä tå karia å kahora å guo regeca kä ndogo
Of course. Amen. No mwenye ugigia ngari. Thabarĩ nĩ yahũtha. Rĩu ingĩkorwo ĩ program yaku. Yeah. We ũkarehaga ageni. Tondũ marehe mearie. We ũgatuĩka rĩu host. Yeah. Ta niĩ. No goka na ageni. Tũgathiaga kũu marĩ. Na kũmarĩria. Arĩa moka ukamaragĩria na no njĩkĩre acio he kaũndũ harĩ ciaria ningĩ kani katũma ningwo nĩ tha nĩ kũrĩa angĩ matahota nginya kuma harĩa arĩ nginya mohagwo ndaipa angĩ nginya nĩ gũthambia thaa ici ta rĩu nona na kũu mathibitarĩ ma na kũu angĩ okorwo nĩ mathugumo matirauma magũraga ciĩtagwo katheta lemwe nĩ ciringi 200 na ũgũikara nayo wiki 2 he mũkũrinũ wokĩte gũkũ etagwo Paul onake athugumaga na nyamũ ĩyo na nĩ kũgũra rĩu kũragũrwo nginya thibitarĩ icio ciothe ciana hau haitũ rĩu korwo ndĩna mbeca rĩ nĩwona nĩ ngũhota gũteithia andũ angĩ no rĩu rĩ ndirĩ no ingĩona no hote gwĩka ũguo ngai gũteithia rĩ ngai witũ amũrathime mũno ngai witũ aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ etagwo Ngai na wendani na tha nĩ ikahingũrĩrwo ũguo noguo maandĩko matwĩraga asanteni sana God bless you thank you